Ucio no marathie na mbere gwekererwo maratathi ma wikia wa kura magitanywo kwanjiriria gutambio county-ini yo ndagika o yothe kwanjiriria riu riri ugitiri ugacirithitio na njira nene. County yo ya Kirinyaga iri na aikia a kura 378 na niyo irutite muturithia wa Raila Odinga kiama-ini kia Azimio niwe Martha Karua na ni atanyitwo gugaikia kura yake rucio kuma mwena ucio. Thegio muno wa geci toguo atariria ni ati niturikitie gwikinya guku county-ini ya Kirinyaga kuria onakuo mirango ya njiti kuhingurwo ni commission ya ithurano bururi-ini IEBC nigetha kuhe muingi kamweke kau ka muthenya wa rucio gutigirira ati kura ciothe ni ciaikio guku county-ini ino na tukiaria nawe tha ici turi gitariro-ini kinene gia kura ciothe cia county ino ya Kirinyaga cukuru uyu wa imwana wa Kirinyaga guku tauni-ini ya Kirugoya na guku nikuo giikaro kinene kia IEBC guku county-ini ino na gukire na icigo icio ingi cia ubunge gicigo kia ubunge kia Mwea kia Ndia gia Gicugu na gicigo gia Kirinyaga Central uguo ni icigo cia ubunge iria ci guku na county ino wa giciri na aikia akura makiria 378 acio nio magakorwo magiikia kura cia rucio na mahinda-ini maya toguro na bica-ini ino ni ati mafitha borithi ni megetete gutigirira ati maratathi ma wikia wa kura makirekererio kuma guku mari no gitiri wa kuigana na nigetha gutigirira ati guku ni kurangire na njira ria yagireire na kinyagia gucoka riu kuma haha gutwara maratathi macio guthie kumatwara kuria ceceni-ini cia wikia wa kura nigetha matigirire ati ugitiri wa maratathi ugitiri wa ceceni cia wikia wa kura ugitiri wa aikia akura ni muthingatithie toria gwathiriirwo ni watho ni tugukorwo tukiaraniria na arugamiriri a githurano giki guku county-ini ino ya Kirinyaga tukianjiriria kwaraniria na murugamiriri munene wa githurano giki etagwo Jane Gitonga no tugukorwo tukiaraniria nake mathaa uria megukorwo magithianga ni tondu kwa ihinda riri maratathi matianjiririe kurekererio na mweno wakwa kwina ngari cirehetwo ho kwa uingi muno nigetha gutigirira ati ni ciakuwa maratathi ma wikia wa kura na mathanduku ma wikia wa kura riu nigetha cianjiririe gutwarwo icigo-ini itiganite. Ririkana county ino yandikithitie aikia akura makiria ukiringithania na githurano kia mwaka wa 2017 na githurano giki kia mwaka uyu wa 2022 kina aikia kana county ino ya Kirinyaga iri na aikia akura makiria ma 29 tondu hindi ingi mari 349 na thaa ici ni 378 aikia akura aria meyandikithitie guku na uguo maundu mothe riu marathie mainekireire mehariria mothe no gukuririkania tu ni ati umwe wa arirukia a federa hitahitaniro-ini giki na ngwataniro kana kiama kia Azimio Raila Odinga mutirithia wake Martha Wangari Karua aumite guku county-ini ya Kirinyaga na uguo rucio agakorwo agithie kuria kwao Kimunye kuu ni gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu kuu nikuo agakorwo agiikia kura yake na riboti ria twamukirite ni ati agakorwo agiikia kura yake mathaa-ini ma rucini o ta Mukenya wa kawaida aikie kura nigetha acoke athie mihango yo ingi no gukinyiria riu riboti ria twamukirite ya ruhonge rwa ugitiri ni ati maundu mothe gutire hahu gutire guaya gutire undu maiguite wa gutuma ati batiri kiro ciao kana marore na ritho ringi no maundu mothe ni magitire uria kubatie na mibango yothe irathie no na mbere uria kwagirire na uguo ni tugukorwo tugithie na mbere mathaa-ini macio mangi matemo na inoro hwaini na inoro thaa ithatu tugukorwo tugitariria na njira ngindiriku na makiria uria mehariria maya megukorwo makinyite kuringana o ithaa thutha wa ringi ni amu riu tutigitie mathaa ma gutara mbere ya muingi uhingurirwo ihingo ciothe cia ceceni cia wikia wa kura rucio Jumaine thinashara cia rucini mahote gucuka miti mateithurane atongoria wa geci.